wega turenda kuhinga riu na atumia othe no misete Miriam wa Muthongo agituinira haya kumbe kuma serious nimo misete Miriam atuinire nimo nderega kuina riu no ukuina rwimbo rwake ainithio ni atumia atumia rugamai Wairungu hai horera Miriam wa Muthongo ruhiri wega abotige orera wakihura rwimbo ni amekuina na matikinyite ha reke mambate oro kahora nake Miriam atugeithagia tondu ngina tutikimwiriga ithe ti wega ni atumia othe okai nigetha twarikia hau nigetha tugutigwo na Nyambura haha na Koiros nigetha maturehere matangatho nigetha turehe ndungata ya Ngai nayo tuhe kiugo kia Ngai nerikiririe programu yake tigarite tondu nake no ndiramenya ena programu ena ithe ti wega nawe guikarite thi ndukihurire atumia maroka ruhi wega tondu nduragiuka ni uguo kiundu kiega kihoreru Miriam, we miss you so much kogeithania naigua marauga kina I will love you ni ukahaha even women we love you kahaha geithia tu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Nipungie mkono hivi kama unaniona. Haleluya. Anani ndiramo misete muno no gwiciria my bishop ni amwirire kuria ndari ndaturaga kuria campaign Orukarao no ni nyonete Ngai na nejo no tukumwona makiria hena andu mareciragia ni nyumite kanitha na ni ndiramera atiriri ona bishop mangitigo mena mutumia wake guku ndirauma. Bwana asifiwe. Gotora kwa Ngai, this is my source. Bwana asifiwe. Na negenagio muno ni inywe no nyitaniriri wanyu na understanding iria mukoraga nayo iria mwajaga. God bless you so much. DJ tafadhali tuweke wimbo. Wapi makofi jameni tukiimba twende. Atumia iwo kalibara tone Erika Samaria kwengara nakaroe kawa wa mweri hora rohero kwa wewe DJ hey DJ Helper, playing nothing but the best fresh gospel tunes. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. DJ Helper, playing nothing but the best fresh gospel tunes. Keiga kiawero keimire mae Aisiraeli makinyo tokera Karola jukamusa Atea maundu mela makinyo mekirike Muro wamia wakuria kwereka Wasigi mana nyosika hoderi
Asante DJ. Playing nothing but the best. Fresh gospel tunes. Mainidai. DJ. Wapi shangwe na vigelegele? DJ Helper, playing nothing but the best. Fresh gospel tunes. Ndio huo. Horerai Miriam wa muthungũrũhĩrwo kĩrwega wapi shangwe na vigelegele? Thank you so much. Thank you so much. Namukumisite rwimbo. Na botopu aina o muikaire thi. Ndainirio muikaire thi. Horerai Miriam ruhĩrwo ũngĩrwega. Thank you so much Miriam, nĩtũkwendete mũno na atumia Ngai amũrathime mũno. Ndĩrenda tũgĩe na matangatho ma kanitha na nĩngwenda mũndũ gwĩtwo Nyambura, ona ndũngĩikũrũka Nyambura eko. Asanti kwa tũrehere matangatho physical nigetha ũkĩrĩkia ũguo nake Koi Rose ambate haha igũrũ atuhe matangatho ma online tũrĩkie na kaũndũ keha nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai tukimenyaga atĩ twetereire kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Karibu sana Nyambura. Rora hau ikaranĩtie kana hena mũyuthi ũmwĩre okĩre. Toine niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Ngai tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda ciothe iria ciakwa iria ndĩaga. Ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe, kamuoyo naguo nĩwe waheire. Ndingĩtinda kamwe kũrĩ mũthenya ona ũtukũ. Maitho maku nĩ mabara na kũrĩ ũtheri na nduma ndingĩhota gũgũcokeria. Nyendako ayatũma ngekwende mũno kuage ndingĩhota gũgũcokeria. Iwe igũrũ Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa niĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Ngai thakame ya mũrũ wa Ngai kana kĩimba gĩake kĩhutia ĩnyamũkana ndogo ya Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Ngai wa igũrũ gũkinyũkia ũkahora matu-inĩ kahurũke na Mwathani nĩ wega. Ngai akenje nĩ mũgate ndikahota
Asante. Thank you so much. Thank you so much. Nigwenda na gitio giki botop. Oka. Kanigetho turehere rwimbo. Menyere ndukarundirwo oro hau. Jesio ni ndeu wega pio. Asante sana. Ndenda tukirikia haha. Anigwenda muthuri wetagwo Fita. Fita ni njui wina event. Na umuthi ndukuina. Ndiramenya wina igongona. No ukiorugame thutha wa botop akiina. Nigetha face yaku yoneka. Andu maririkane wina event. Na ndiramenya botop ni umwe wa kanitha eno. Na ni umwe wa aria manyitagirira bishop. Na nio twambirie githomo nao. Na ndiramenya mweri 13 mweri wa kenda wina event. No tutanakinya hau nigwenda utugeithie nigetha tucoke tuine rwimbo rwaku tuthie hau hangi na ihenya. DJ ni njui wiri ndi hau. Aya, kanitha mwathani agocwo. Njoera igua koguo angiko ni uranyona. Asante sana. Ni mwendete JCM? Ni mumiendete? Tori ucio ngi atiriri. Niki gitumaga ukorwo guku? Aya, shoko muri atiriri. Nuonaga to gutura JCM? Akwira atia? Nie ndirenda kumucokeria giuria giakwa nie mwenyewe. Kiria kinyonagia ni gutura JCM. Wa kimutho o kiugo kimwe. Muthamaki umwe akiuga ena kiheo kia andu aitura. No mwena uyu ni kwari kirima na mwena uyu ni kwari kirima. No haha uguo ni hari na ki na ngurunga. Akiuga he mundu umwe ndirenda gutuga. Na ni uriku? Ni uri okuma haha aturikie ngurunga yo athie aumire mwena uri ungi atari arehugura. No igwa ni aheana kigeranio. Riu andu makiambia kihitahitano. Wa mbere agitua guthie. Agitua guikuruka ri. Akirwo waguthwo ugwika atia? Ugwika atia? Akihugura kurora no weka atia? No uramugutha. Ungi agiikuruka akiuga nie ne ngwiyumia piu. Agiikuruka agikinya gatagati agitua kwambatirira ri. Warumwo. We no ae kwihugura? Akihugura. Mundu wa gatatu na niwe wahotanire ri. Akimenya kiria kiratuma andu aya matikahotane. Ni tondu ni marathikiriria ki? Ni tondu ni marathikiriria ki? Migambo. Agikira baba matu. Agithie. Onerwo ni akuguthwo. Onerwo ni akurumwo no ndaiguaga. Agikinya nginya haria iguru. Na agikorwo niwe wahotanire. Gutura JCM ni kwaga ni baba tugwikira matu. Twage guthikiriria ki? Migambo. Asante sana negera rwimbo. Sikurio ni mwene wa guku kanitha atonde kwaria twarikia kuina muguikurukania nake. Uyu etagwo Fita na ni witness nene ni amuheaga chance ya kuina guku na ni turamenya na igongona mweri 3 wa kenda. Riu we inithio uyu hau hangi ni tugakuhe. Ithi ti hega. Twende DJ.